Mihango ya guthura aria magutungata ndundu-ini ya aminista iraheanire gibarua kirito kuri President William Ruto amune nginyagia angiraigananirie ciiraniro ciake cia kiuteti utungata kuri muingi na uteti wa matuko maguka. Ndundu ino ya aminista ironekanire gukorwo na gicunji kinene gia ateti kuringithania na aria mari na utaramu wa maundu matiganite no matikoretwo uteti-ini na ni kuretereirwo kuona kana Ruto ni egukinya nginyo-ini cia President Uhuru Kenyatta uria utaheire ateti uritu munene ndundu-ini yake ya aminista mwaka wa 2013 no athathoria maundu ma kiuteti maugite ati Ruto aya gukorwo aramathire uge muingi kuma kuri President wa gatatu Moi wa Kibaki uria wari muteti na mutaramu wa kiwonjoria na uguo aramuratitia aria mari na utaramu ungi. Andu aya makoretwo siasa ni matikarorwo tutandu wa siasa no marorwo tandu makoretwo mari thiini wa maundu ma wira manaruta ni technocrats in their own right no magacoka maiko ni macaguritwo. No ona kuhana uguo ataramu amwe mari na woni wa ati aingi aria maramurirwo matironekana gukorwo makuruhanite na njira nyandanduku na maundu ma nanja wa bururi na uguo gukerikana ati aingi mahota gwikora magicokera mahitia maria marari na amwe ya minister aria maratungataga thiini wa thirikari ya President Uhuru. If approved in its entirety, this will be the least inspiring cabinet in Kenya's history. It is the least qualified to manage the affairs of the state. Andu aya matinacagurwo mari ma minister foreign affairs maracagurwo mari ma minister a maundu ma bururi-ini maria mekumateithĩrĩria gukorwo magiukiria economy na uchumi wa Kenya na ti uchumi wa mabũrũri mangĩ ũrokerio ni uchumi wa Kenya ũrokerio. Karata kangi karia Ruto arahuthirire kuiganania uteti-ini kuheana iturwa kuri andu maumite icigo-ini ngurani cia bururi na kwa muhiano gitaro gia gicua-ini ni kiraheirwo iturwa igiri ona thengia wa gukorwo kiri na urumiriri munene wa Raila Odinga. Kandi ota ino ikionekana kuhuthika mwena wa Nyanza na ithũiro ria bururi na ataramu makiuga ati muoroto urari ni kugeria gukorwo na ndundu ya ministeri na uthio wa gibururi no ningi ino ikionekana ari njira ya kugeria gucokaniriria icigo ciothe cia bururi kiuteti riria aranjiriria kwarira uteti wa mwaka wa 2027. Cabinet is in no way the face of Kenya. It shows clearly that the Uda administration still wants to continue splitting the country into its supporters and those who are not its supporters. Bwana Ruto, His Excellency, Mena Rigathi wa Gachagua ni wanasiasa na ndungi expect ati wa mbere ni meguthondeka cabinet itaronania uthio wa Kenya tondu yo ni constitutional. Gitaro kia Mount Kenya kironekanire gukorwo kigunikite na kuheo iturwa mugwanja riri kionekana rirari ikinya ria gucokia guoko thutha wa gitaro giki guthie mugaru na ritana ria President Uhuru Kenyatta na kuhe Ruto gicunji kinene gia kura na ministry iria ciraheanirwo guku cironekana gutwarana na mabataro ma aikari a kirima-ini ino ario kandi ingi ya kuguciriria Mount Kenya guikara hakuhi na Ruto na hamwe na uguo Ruto ndanaheana iturwa nyingi kuri andu a ruriri rwake ta uria matanya magirari hihi ari igeria ria kuiga ta president utari wa kuenda. Wazi inaonyesha kwamba Mount Kenya wametoka watano, Rift Valley wametoka wanne. It is like half of the cabinet is from that two regions. Irorete uthio wa Kenya ikarora andu aria mara understand manifesto kwa aria marekaga siasa na mareka campaign maramenya wega kira kireranagirwo kuri raia na pia ni mararora pia uhoro wigie 2027. Handu-ini ha Kameme TV retore kwa nikimani wa Gojiri.